Kiharo-inĩ gĩa Kasoro Bahari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩkuo airĩtu anini kuma gĩcagi-inĩ kĩa Embulbul matabanĩirio mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ na muoroto mũnene arĩ wa kũheo motaro megemainie na mathĩna marĩa maumanagia na kũruta nda. In the informal settlements, we are seeing a lot of cases of defilement, rape among young people, young girls. We are seeing a lot of cases of unsafe abortion that are coming to our communities. We are seeing a lot of cases of teenage pregnancies, and the missing link when we talk about the missing link at the community level is these young people have lack of information. Kũringana na atabania a mathako maya matarĩirie mekĩte ũũ kumana na riboti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩonania gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia na airĩtu arĩa marutaga nda nĩ arĩa me ihiko-inĩ na amwe ao matiraruta na njĩra njagĩrĩru. Access to safe abortions in Kenya is very costly. And what's the plan B? The plan B is to have access to quacks who are readily available in the centers and the communities that we are in. So one of the things that we challenge is availability of policies that have access to safe abortions and the post-abortion care. So we handle a lot of post-abortion care issues, and we want to also rally the government or call to action to ensure that every person knows about post-abortion care. We know that the government already finished the post-abortion care policy, and so young women should not be shunned from accessing post-abortion care. Morĩtie thirikari kũgĩa na mawatho marũmu megemainie na ũruti wa nda na gũtacũkĩria makinya marũrũ ma kĩwatho arĩa marutagĩra nda hitho-inĩ na macũngĩrĩra magekora hatĩka-inĩ. Kwa hivyo thirikari tucemanie gatagatĩ na thirikari mũtũteithĩrĩrie mũnyihe policy icio cianyu tukorwo nĩ turahota gũteithania wega mũno. The government should try and regulate or adjust the penal code that says that abortion is a crime, because at the end of the day, girls or even women are still doing abortion, hiding or whichever way. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kasoro Bahari, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.